Muciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania watinda ũrĩ kĩharo kĩa ndeng'enanio gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani. Mũthako ũrĩ wa nyau na mbĩa. Borithi mahingũra rũgongo, arũrũngani makahinga rũgũrũ. Na kuona mbara nĩ ĩrĩ nguraro na ndĩrĩ mwago, ndũgamano ĩno ĩtigĩte amwe ao makĩhonia nguraro njũru. About 100 who have been shot, some of them fatally wounded. Some of them have injuries, are in hospitals, and some are being treated outside. And this information we are getting from within Tanzania. President wa Tanzania Mama Samia Suluhu no ũrĩa wonekete arĩ kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri wa Tanzania rĩu acenjetie na gũtuĩka ũmwe wa mathĩna maya, kuona akunderetie njĩra ya wĩyathi bũrũri-inĩ ũyũ na makĩria thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩonekete ta aracindanaga na kĩruru gĩake. Gũkinyanagĩria na rĩu mĩhang'o ya ũtari wa kura na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, President Samia wa kĩama gĩa CCM nĩ ũtongoretie na njĩra nene icigo-inĩ iria kura ici irĩkĩtie gũtarwo, na kuona marakara ma namba nene ya mũingĩ wa Tanzania marĩ gacũmbĩrĩ, macinĩte na kwananga imwe cia wabici cia thirikari oro hamwe na biacara itiganĩte makĩria irĩ mataũni-inĩ. Mũtongoria wa PLP Martha Karua orĩtie atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika gũkĩra thĩ-inĩ yao na gũcenjia kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ, kuona gũkoretwo na rũhuho rwa kũregana na wathani wa ngundi njirũ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika. Kĩũria atĩrĩrĩ, East African Community na African Union kaĩ ciatuĩkire irabu cia andũ arĩa marathana ikĩriganĩrwo atĩ ciathondekirwe imathe maũndũ arĩa mangĩkenia kana mangĩteithia andũ ma Afrika, matige kũthikĩrĩria o atongoria arĩa marenda kũregera wathone, mathikĩrĩrie kĩrĩro kĩa andũ a Afrika. Any injury to one East African is an injury to all of us. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their quest for justice. Kumana na mĩrũrũngano, raia ya matũngĩtio rũcamio rwa thirikari rwa kũgathĩkĩrwo watho wa kwaga kuma nja gatagatĩ ga thinacara hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o wa Wambũi.